Mũmbĩre wa mũtumia, mũmbĩre wa mũtumia ũrĩa agathĩkanĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũmbĩtwo. Ciugo iria arerwo nĩ mũndũrũme nĩ acitĩkaga serious. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũigaine tu ũmwĩre I love you, you are beautiful, you are sexy, you are a man from Sanders, agoka gwaku. Ndũkanagerie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kũruma mũndũ na maũthĩ make tondũ macio nĩ maũndũ atangĩhota gũcenjia. Ona kaba rĩu ũgĩte mũndũ kĩrimũ. Tondũ no akĩgerie gũcaria ũgĩ ũhĩge. Atige gũtuĩka kĩ? Kĩrimũ. By the way, that's true. Wanyita? No rĩrĩa woka wera mũndũ atĩ gĩta kĩu gĩaku kĩhana Gĩkũyũ, atĩ gĩta kĩu gĩaku nĩ gĩ kĩnene. Na hatirĩ ũndũ arĩka. Rĩu rĩ, gĩtarĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũrenga nyama icio mũruge? Rĩu iniũrũ nĩ rĩaneneha mũno. Iniũrũ rĩu rĩaku rĩ, rĩu iniũrũ na nĩ jeans. Nĩ jeans nĩ ũrombĩtwo rĩ. Egũthiĩ gũthĩnjwo. Ta rĩu kũrĩ andũ mangĩ marumaga endwa ao na ciĩga ciao cia thiri. Nĩ tondũ nĩ ũkĩmũĩ. Ũkamwĩra kaũndũ gatarĩ kega. Kawĩta gatũ kanyamũ o kau. Ĩĩ, ũgakaruma. Reke ngwĩre, kau nĩ kaigaine kwanja, reke ngwĩre nĩ kaigaine mũndũ ũcio athame. Ta rĩu ũkona tondũ nĩ mwahĩtania mũndũ, rĩngĩ nĩ mwahĩtania, ũkanjia kũmwĩra maũndũ macio, nĩ acenjetie, ona ndũkenaga, ndũ enjoyaga nake rĩrĩa mũrĩ gĩtanda-inĩ, ũgakĩmũruma na raini ĩyo, maũndũ macio ti mega. Andũ nĩ matige maũndũ macio, please. Thima kanua gaku. Atumia matingĩhanana, kũrĩ ũgĩaga ihu rĩa mbere, akaimba, mwĩrĩ ũkaneneha. Ũcio nĩwe mũtumia waku. Ona mũngĩhĩtania atĩa, please, ona angĩkorwo ũrenda mũtigane, iguĩra mũndũ tha, ũramũruma nĩkĩ na mwĩrĩ wake na na ciugo na maũndũ macio no magie mũndũ psychologically mamũthumbũre, agĩe nginya na depression. Tondũ na rĩngĩ ona akorwo atirĩ kĩmemia, kĩu arerwo nĩguo kũrĩ. Arerwo ndiatĩ arerwo maheni arerwo nĩguo kũrĩ. Kwanja rĩu kĩu gĩtigũkĩmũnina mũno tondũ nĩ arona Nĩ biũ arona biũ nĩguo mũndũ kũrĩ. ũyũ ndahĩtĩtie, araria ũrĩa kũrĩ. Arabu ũcoke ũkore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwana rĩ, nĩ arumagwo nĩ ciana na kaũndũ kau ũramwĩra. Agĩcoka agĩkinya handũ anjia gũthoma na anjia kũmenya Ngai rĩ, akĩ overcome kĩ? Akĩ Ũhoro overcome trauma ĩyo, na akĩyenda na akĩĩtĩkĩra. Agĩcoka akĩona we nĩ wamwenda, in fact ũkĩmũteithia kwĩyenda mũno. Rĩrĩa onire nĩ wamwenda ũguo ahana, na nĩ oka gwaku, ũndũ ũcio ũkĩmũkenia mũno. Nawe rĩu we the same same person nĩ woka kũmwĩra atĩ kũmũcokia harĩa harĩ ũndũ ũrĩa. So mũndũ ũcio nĩkĩ weka mũtũrĩre-inĩ wake, kũmũcokia kũndũ kũraihu mũno mũno. Mwĩroreri wa Mr Chairman TV, niĩ njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna na nĩndakũnyita ũgeni. Na gũkũ nĩ mwena wa Roysambu kũrĩa njereire mũgeni witũ na nĩtũkoragwo twĩ nake every Monday koguo akoragwo ũgĩũka nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩrorera. Mũgeni witũ nĩ Pastor Steve, eh? Pastor Steve, Yes. ke ngũgeithie onokorwo nĩ tũkũgeithanĩtie. Nĩ wega nĩgetha. Ehe, na ũkĩgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri akĩone tũtirĩ na ũru, twĩ hamwe. So, mwĩroreri o ta ũrĩa mwerwo, njĩtagwo Pastor Steve na ndĩrĩ mũhunjia and I'm also a counselor na ndĩrĩ mũini bado. Koguo maũndũ macio mothe no mũmone nginya thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩtagwo Steve GM. Twĩ haha na Mr. Kĩmemia, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkĩarangagia nake ma mũtũrĩre nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ na tũrahũthĩra njĩra ciothe, tũkahũthĩra channel yake, yakwa na maũndũ mangĩ maingĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka, andũ matuĩke a gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ. So you are very much welcome. Thiĩ na mbere na kwĩroragĩra video ici nginya thĩinĩ wa channel ya Mr. Kĩmemia na nginya ona thĩinĩ wa channel yakwa. Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Rĩu Pastor Steve, Yes. ndĩrenda twarĩrĩrie ndereti ĩgiĩ ciugo, eh? Words. Yes. Tondũ nĩ ũkũmenya ta rĩu ũngĩrora mĩaka ya aciari aitũ ĩ, haro yarĩ very common. Yes. Nĩ wonaga mũthee nĩ ahũra mũkũrũ haro wega. Yes. It was yarĩ norm. Come on. No rĩu thaa ici ĩ, gũtirĩ na haro, haro ĩrĩa ĩho nĩ ciugo. Nini? Ũrakora rĩu aciari kana the spouses wanarushana words very words nditũ mũno, yeah? Na ũgakora ta rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ta rĩngĩ uma na marakara, ũgakora nĩ era mũndũ ũrĩa kiugo, na ona marakara mau mathira na macokanĩrĩrwo kiugo kĩrĩa gĩtigeka atĩa? Gĩtikariganĩra. Koguo mũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie rĩrĩ, nĩ ciugo irĩkũ ũtagĩrĩirwo kwĩra mwendwa waku kana your spouse? Wow. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Niĩ kwanja hĩndĩ ĩrĩa Kĩmemia wahutia ũhoro wa kĩhiko kana mwendwa kana relationship kana andũ gũkorwo me thĩinĩ wa ndũgũ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kana matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũhoro ũcio nĩ ndĩwendete tondũ nĩ nyendete kuona Ndũgũ cia wendo ikĩrũgama, na ihiko ikĩrũgama, na andũ magĩtuĩka a gũthiĩ na mbere kũringana na wendi wa Ngai. Ah, rĩu ũhoro wa ciugo mũndũ gwĩtwo kĩmemia rĩ, korwo ndakia kwambĩrĩria ngwĩre, ciugo nĩ ta nyundo kana mallet kana kĩbũi kĩrĩa ũhũthagĩra gwaka kana gwakũra handũ. Ciugo nĩ ciakaga kana cigakũra, na ciugo nĩ roho. Actually, words are spirit. Na nĩkĩo wonaga mũndũ no auge atĩrĩrĩ, wona ndakua, ũndũ ũyũ na ũyũ no ndũkanekwo. Na andũ magetigĩra mũno gwĩka ũndũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa especially mũndũ ũcio nĩ ehera mwĩrĩ-inĩ ũyũ. That's true. Kĩrĩa kĩratũma metigĩre nĩ kĩ? Nĩ tondũ ciugo iria aririe rĩ, mũndũ ũcio we nĩ athiĩ, we rĩu ndarĩ ho, ona nĩ arĩo nĩ mũthũa na ũhoro wake nĩ wathira, no ciugo iria aririe rĩ, cirĩ gũkũ rĩera-inĩ. By the way, kiugo gĩothe mũndũ aragia gĩikaraga gũkũ rĩera-inĩ gĩetereire, gĩetereire opportunity ya ĩkinye harĩa gĩkwĩyũmba. Nĩ ta njũkĩ. Nona njũkĩ ciĩ rĩera-inĩ, ciugo iria ciaragio ihanaga njũkĩ iria gũciria handũ igwĩka atĩa, ikũmba harĩa hagĩrĩire. Koguo ingĩkinyĩrĩrwo environment ya kwĩyũmba, nĩ ciũkaga cikeyũmba na igathondeka maũndũ. Yani ciugo nĩ gwaka ciakaga. Ta rĩu rĩ, Ngai nĩgetha ombe igũrũ na thĩ rĩ, augire reke kũgĩe, augaga reke kũgĩe, reke kũgĩe, let there be, let there be. So everything you see, kĩndũ gĩothe wonaga na maitho gũkũ, gĩo kĩagĩire ho na ũndũ wa kũmbwo kana na ũndũ wa Ngai kuga reke kũgĩe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciugo ciĩna hinya mũingĩ mũno, irekagĩrĩria. Na ithuĩ kĩrĩkanĩro kuga atĩrĩrĩ, tũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Rĩu we kĩmemia ũhana Ngai, koguo no uge reke kũgĩe, ũndũ ũcio wĩke atĩa? Na kũgĩe. Ũgĩe ho. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya mũtumia ũrĩa menake nyũmba aingĩrire kũu nĩ ũndũ wa ciugo iria wamwĩrire. Ĩni ũkĩmwĩra he maũndũ marĩa wamwĩrire, makĩingĩra ngoro-inĩ yake, magĩthiĩ magĩthondeka, makĩũmba kĩndũ. Kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtũraga kĩmũnyitithanĩtie, ĩtagwo the invisible cord, ĩrĩa yagĩrĩire ho gatagatĩ gaku nake. No korwo ndwaririe ũgĩkira, gũtirĩ ũndũ ũngĩombekire. That's true. Gũtirĩ ũndũ That's true. ũngĩombekire. So ithuĩ twaragia, twaria nĩ kũmba tũmbaga. Ona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia ũhoro wa ciugo mũno, na ũngĩenda gũthoma mũno ũhoro wa ciugo, thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs. Nĩ ũkuona andĩki a ibuku rĩa Proverbs nĩ marĩtie mũno ũhoro wa ciugo cia kanua iria mũndũ aragia na ũrĩa ciĩkaga. Aya, no reke tũtikore thĩinĩ wa topic yaku. Woria ũhoro wa ciugo iria wagĩrĩirwo ũtagĩrĩirwo nĩ kwĩra mwendwa waku. Na haha nĩ very sensitive mũndũ gwĩtwo kĩmemia, o tondũ atĩrĩrĩ, mbara wauga atĩrĩrĩ, mbara rĩ cia moko rĩ, rĩu to cio ciĩ kĩhiko-inĩ, nĩ nginya ciugo cia kanua mũno, na igakorwo ciĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na ngwĩre, rĩu andũ nĩ mararũa mũno na ciugo, makarũa, ũgaikĩria mũndũ kiugo, agũikĩria kiugo. Tene wakoraga akorwo nĩ mũthuri na rĩmwe mũtumia wake kana gwĩrwo kĩndũ rĩ, mũtumia ndaracokia nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. No ũmũthĩ ũyũ nĩ njokanĩrio, nĩ njokanĩrio. Na nĩkĩo ũrona nginya rate ya divorce, ya gũtigana, ĩthiĩte igũrũ mũno, na andũ gũkorwo ma ona matiganĩte marĩ o nyũmba ĩmwe, nĩ tondũ wa kwĩrana ciugo nditũ iratũma mũndũ aturwo ngoro-inĩ yake, kana iroraga kĩhiko kĩu. O ũguo wathondekire kĩhiko gĩaku gĩakirwo na ũndũ wa ciugo iria waririe, noguo gũkĩmomora ũrabatara kanua gaku. Ũrabatara kanua gaku, and that marriage will be no more. Kũrĩ kiugo kĩmwe tu ũngiuga. Ta rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũhunjia, no he nyĩmbo thikagĩrĩria ngaigua rwĩmbo rũu make sense. He rwĩmbo rũina tene rwa secular rũinagwo atĩrĩrĩ, "Nduthe ũcio weitire etwo nĩ mũthuri we maraya." Aririkana wendo wake rĩ, wothe warĩ wa mũthuri. That's true. So mũrũme atumũrire kanua gake akĩmwĩta mũmaraya, kũmwĩta ũguo peke yake, that marriage was over. It was over, yeah. Wanyita? Nĩ tondũ rĩu nĩ wa create cionanagia nginya, ciugo cionanagia nginya kĩrĩa we ũrona na ũrĩa wonaga mũndũ ahana, na attitude ĩrĩa ũkoragwo nayo harĩ we, iriviraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩkĩo nginya Jesũ augire atĩrĩrĩ, "From the abundance of the heart the mouth speaks." Nake mũ psychology agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthoma thĩinĩ wa psychology, agĩtwĩra there is no slip of the tongue. Gũtirĩ kĩndũ ta slip of the tongue. Mũndũ ahĩtagia. Gũtirĩ kĩndũ ta slip of the tongue. Kĩndũ gĩothe ũgwetaga na kanua kiumaga ngoro-inĩ. Ona ũngĩgeria gũtinda ũgĩtetera no ũgĩdefend, ũgĩdefend, kũdefend, kũdefend, mũndũ ataikĩmembia. Ũngĩigua kiugo kĩauma o rĩmwe, ũkageria gũkĩnyita. Hatirĩ kiugo kiumaga na kũu gĩgoka gĩkahĩtũkĩra kanua gaku gĩgacoka gĩgathiĩ. Hakuna, gĩkoragwo handũ ngoro-inĩ, ona okorwo ndũrakĩonete, no nĩ kĩrehithĩte handũ. Okay, I didn't know that. Gũtirĩ slip of the tongue. Koguo nĩkĩo wonaga, na especially ahiki rĩ, nĩ matĩkaga ciugo seriously mũno, na nĩkĩo ũrona mũmbĩre wao, mũmbĩre wa mũtumia, mũmbĩre wa mũtumia ũrĩa agathĩkanĩtio nĩ Ngai, ũrĩa ũmbĩtwo, ciugo iria arerwo nĩ mũndũrũme nĩ acitĩkaga serious. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũigaine tu mwĩre "I love you", "You are beautiful", "You are sexy", "You are my from Sanders", agoka gwaku. Ũndũ wa kũmwĩra no muscles. Yeah. Ũkaria. Orogo ndanamenya nĩkĩ, no arona nĩ kĩndũ kĩega. Ciugo njega ũguo ihana ũguo tarĩ kwendwo, tarĩ kwadimaĩrwo, ikanja kũmũwini. Mbere ya mũtumia awinĩtwo nĩ ciĩko ciaku na mbia ciaku na kĩ, ambaga kũinwo nĩ ciĩko, nĩ ciugo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũkorwo wa hinya mũno. Ahiki nĩ makoragwo na ũhoro ũcio wa gũ take your words seriously. Na nĩkĩo ũrona kiugo kĩmwe gĩa kũruma mũtumia waku, kĩmwe tu, nĩ kĩigaine marriage ĩyo ĩthire. No nĩ kwaringana mũthiangĩte atĩa, na kĩ maũndũ macio mothe. Ona mũtumia kũruma mũthuri wake no gũtũme kĩhiko gĩthire, but it is more in the other way round. Oh, nĩ arũme maratũmĩra ciugo nditũ kũrĩ atumia. Ona atumia no mararuma arũme, no arũme nĩ marĩ kaũndũ ka rĩrĩ, yes, nĩ wanuma, no mũndũrũme no eke atĩrĩrĩ, no uge, "Ah, ah, ah, ũcio nĩ wanena guo." No to nginya. No nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ raithi mũtumia gũkirĩrĩria, nĩ raithi mũrũme gũkirĩrĩria Oh, ehe. ciugo erwo nĩ mũtumia wake. Ah, tiga rĩu ciugo iracokerwo mũno na kĩ, iracokerwo mũno, nĩ gatabia keho. No mũtumia etĩkĩtie what you are telling me is what you really mean. So ũngĩnjĩta mũmaraya rĩ, we ũguo nĩguo ũkoretwo ũkĩnyona. So ũndũ ũcio no ũtũme nginya athuri metwo mwaria. How can you call me a prostitute? Tell me, tarĩria akĩrĩ akĩoya nguo igũrũ. Rĩu ĩ, haya nĩ ciugo irĩkũ ũtagĩrĩirwo kwĩra mũndũ, mũtumia waku kana mũthuri waku? Tũkwambĩrĩria na kĩndũ kĩa mbere kĩmemia, ũndũ wĩtagwo kũrumana. Kũrumana, that is calling name, name calling, ĩtagwo name calling. Ta rĩu he kũigua mũndũ era eta mũndũ wake nginya ona anything, nginya ona nĩmeta ngui, weta mũtumia waku shaitani, mũthuri waku no mwĩta kĩrimũ, no amwĩra, no amwĩta o kĩrĩa ũkĩmwĩta gĩothe. Ũthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo kĩmemia, andũ kaingĩ ũngĩrora kũrumana, andũ makĩrumana rĩ, matihũthagĩra indo iria nyende mũno nĩ andũ. Na to nginya ĩkorwo nĩ kwendwo, no ĩkorwo akĩgeria kũrehe mbica ya ũrĩa we wĩciragia kana ũhana. Rĩu mũndũ akĩgwĩta mbũri rĩ, mbũri nĩ ĩrĩagwo, mbũri nĩ ĩrĩagwo, nĩ ĩthĩnjagwo, nĩ ĩrĩagwo, no ũndũ ũrĩa ũhana atĩrĩrĩ, hakiri cia mbũri ũngĩringithania cia mũndũ rĩ, wĩtĩte mũndũ mbũri rĩ, Ũndũ ũcio nĩ wa mũndunisha. Tondũ mbũri wamĩoha handũ, wathiĩ wamĩoha rĩ, yo ĩrĩagwo hau ũgathiũrũrĩ ũguo na ndĩũragia kĩũria. We ũngĩohwo nĩ mũndũ, no wohwo nĩ mũndũ handũ ũikare ũguo na yone mũtũrĩre ũrĩa sawa. Aca, aca. Rĩu we ũretwo kĩrimũ, we wĩ kĩrimũ, wanyita? So kĩndũ kĩa mbere andũ magĩrĩirwo kũ avoid thĩinĩ wa relationships nĩ kũrumana. Na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũma ũ avoid kũrumana. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ andũ othe mombĩtwo na mũhiano wa Ngai. So hĩndĩ ĩrĩa weta mũndũ kĩndũ kĩngĩ apart from we ũrĩa atariĩ, nĩ wamba wakararia mũbango wa Ngai na mũmbĩre wa Ngai ũrĩa ũmbĩte mũndũ naguo. Tondũ ona mbere ya Ngai nĩ wĩhĩtie, nĩ ũhĩtie. In fact, wĩ mũtarĩre mehia mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Kũrumana. So kĩtũmi kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gũtũma gĩa gũtũma ũ avoid kũruta ciugo cia kũrumana thĩinĩ waku. Kwĩ andũ irumi ikoragwo haha. Ĩĩ, rĩu no hihi ũigua eta mũtumia wake kĩihũ. Kĩihũ. Nĩ ciihũ nyingĩ ciĩ ngoro-inĩ, ugacomorwo kĩmwe. So nĩ kuga mũndũ ũcio ngoro yake nĩyo thũku. Ona ti mũndũ ũcio areta, we nĩwe ngoro yake tayari thũku, ĩhana kĩu aragwĩta. Rĩu koguo kũrumana nĩ gũtũmaga, nĩ kũigaga nginya mũndũ haraihu na Ngai, tondũ already nĩ wehia nĩ ũndũ wa gwĩta mũndũ ũcio kĩrĩa we atarĩ. Na reason yake rĩ yagĩrĩirwo gũtũma ũ avoid kũrumana nĩ tondũ wonagia mũndũ ũcio ũrĩa ũmũnyaraire na ũrĩa ũmũthũire kana na ũrĩa ũmwagĩte. Ũndũ ũngĩmemia, we wĩ smart ũguo ũhana mũndũ ũguo rĩ, ũguo ũroneka wĩ mwega ũguo rĩ, mũndũ ũngĩ agwĩte ngũcũ rĩ, acio nĩ mwahĩtania, ngũcũ ĩno gĩcorogothu gĩkĩ wahũra ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kuonania ũrĩa mũndũ ahũthĩtio. Koguo rĩ, ũratũma mũndũ ũcio aigue kwĩmena na kwĩhũthia. Ndikandũ ũranyitana mũndũ gwĩtwo kĩmemia. Self esteem yake ĩgathiĩ. Esteem yake no amĩcokia thĩ. Na haya, watũma mũndũ emene rĩ, nĩ ũndũ wa ciugo icio ũramwĩta rĩ, angĩhota gũkwenda atĩa? Na mũndũ ambaga kwenda nĩgetha ahote kwendana. Na nĩheanaga ngerekano, ndũngĩhota kwenda mũndũ kĩmemia angĩkorwo we ndwambĩte gwĩka atĩa? Kwĩyenda. Kwĩyenda. Na rĩu niĩ mũtumia waku nĩ akũruma, eh? Akũruma ciugo cia gũtũma wĩmene. Rĩu hĩndĩ ĩyo wemena rĩ, ũkũmwenda atĩa? Nĩ ũkĩremwo. So reason ĩngĩ ya gũtũma wage kũrumana nĩ tondũ ũrĩa ũraruma mũndũ ũcio, noguo ũramũteithia gũkũmena. Ĩni. So andũ matige kũrumana na ũ control Marakara maku. Rĩu kũrĩ andũ marerirwo nĩ aciari, reke ngwĩre harĩa irumi ciumaga. Nĩ kũrĩ andũ marerirwo nĩ aciari marumanaga. Aciari makarumana mbere ya ciana, gũtirĩ kĩndũ matangĩra na gũtirĩ kĩndũ matangĩtana. Rĩu ũrĩa areretwo thĩinĩ wa environment ya rĩngĩ mama we okaga ĩ mũrĩu akaruma tatawe makĩiguaga me ciana. So ũkoraga ũndũ ũcio rĩ nĩ wĩ thĩinĩ nginya wa family, andũ gwĩtanaga ciugo njũru. Na nawe rĩ ũgeciria kaũndũ kega mwahĩtania harĩ na mũtumia ka mũthuri waku rĩ, nĩ ũrekirie kiugo. Na haha njĩre arũme mũno, na nyendaga kwaria arũme mũno gũkĩra atumia. Please, mũndũrũme, menyerera ciugo cia kanua gaku, tondũ no ciũmbe mũciĩ waku na no cithũkie, ciũrage, ũthire piũ. Ona wĩna mbeca, ona supportaga family. In fact, memia rĩ, andũ matiumaga kĩhiko-inĩ atĩ no ũndũ wa cheating. Wa na atĩ cheating. Kana mũndũ ahũndwo ngundi makomoni ni komando. Eh. Ha? Aca, nĩ kũrĩ ũkomando wa ciugo. Mũndũ aingĩrie kiugo kĩigua ĩyo nĩ ngundi ya kĩmonda. Ya emotional ngundi. Emotional ki ki ngundi. Eh? Wanyita? Nĩguo kiugo kĩu waikĩrio nĩ ta mũguĩ, nĩ ta ihiga wa gũthwo narĩo ngoro igua. Wanyita? At the end of the day, mũndũ bagũkuona thĩinĩ, wendo ũcio bagũkuona thĩinĩ mũrĩ hamwe, no wendo nĩ ũrathiĩ gĩkuaga tondũ ũraikirie kiugo igakũringa ũkaigua. O mũthenya o mũthenya he ciugo iroka hiũ hiũ hiũ. Kwanja rĩu ici cia kũrumana, ĩyo repetition nĩ njũru mũno, tondũ ĩtũmaga wone atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ nĩ amuĩte ũguo anyonaga itarĩ mũndũ wa bata. Yeah, that's That's the true. point. Eh. So twakiuga ndũkarume mũndũ, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mehia mbere ya Ngai, na kĩndũ gĩa kerĩ, we mwenyewe no ũrehĩtĩrie, tondũ mũndũ ũcio nĩ ũramũingata ngoro-inĩ yaku na ciugo ciaku. Ithuĩ tũtiragĩthiĩ wega? Nĩ tũthiĩte o wega. Ũndũ ũngĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kanua gaku he mwendwa waku nĩ kũmuonia ũrĩa physically, kana tuge atĩrĩrĩ, okay, no ũndũ ũcio wĩgiĩ kũruma, no nĩ ngwenda kũũrehe wĩ tofauti, nĩ kũruma mũndũ na mwĩrĩ wake. Mau kana Maũthĩ no make. maũthĩ. Ĩĩ, tuge na maũthĩ make, tondũ rĩrĩ kĩmethia, mũndũ wothe ũhikĩte kana ũhikanĩtie etĩkĩtie atĩrĩrĩ, wanjĩtĩkĩrire nĩ ũndũ wa ũguo hana. Wanyita? Wanjĩtĩkĩrire nĩ ũndũ wa ũguo hana, na ndũkanagerie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kũruma mũndũ na maũthĩ make, tondũ macio nĩ maũndũ atangĩhota gũcenjia. Ona kaba rĩu ũgĩte mũndũ kĩrimũ, tondũ no akĩgerie gũcaria ũgĩ ũhĩge, atige gũtuĩka kĩ kĩrimũ. By the way, that's true. Wanyita? Eh. No rĩrĩa woka wera mũndũ atĩ gĩta kĩu gĩaku kĩhana gĩkũyũ, atĩ gĩta kĩu gĩaku nĩ gĩ kĩnene. Na hatirĩ ũndũ arĩka. Rĩu rĩ, gĩtarĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũrenga nyama icio mũruge. Rĩu iniũrũ nĩ rĩaneneha mũno. Iniũrũ rĩu rĩaku rĩ, rĩu iniũrũ na nĩ jeans nĩ ũrombĩtwo rĩ, agũthiĩ gũthĩnjwo na gũthĩnja iniũrũ no ũkinye nginya mirioni 20. Plastic surgery ya iniũrũ. Rĩu ũrenda mũndũ ũcio eke atĩa? Ta rĩu kũrĩ andũ mangĩ marumaga endwa ao na ciĩga ciao cia thiri. Nĩ tondũ nĩ ũkĩmũĩ, ũkamwĩra kaũndũ gatarĩ kega. Eh? Kawĩta gatũ kanyamũ o kau. Ĩĩ, ũgakaruma. Reke ngwĩre, Eh? kau nĩ kaigaine kwanja, reke ngwĩre nĩ kaigaine. Mũndũ ũcio athame ngoro-inĩ yake, agũthamie nĩ ũndũ wa in fact, marakara nĩmo matũmaga andũ marumane na kũirana na kũgeria competition ĩyo na kũmonia niĩ ndũngĩnjinda. Ũthirĩkĩtie, ũrathirĩtie na inyuĩ kuona kũturithia ũigua ũrĩa ũigua hokaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ arakarĩte rĩ, wonaga ta gũtũra ũrakarĩte, arabu ũkona rĩu gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha mũndũ ũcio amenye wĩ mũraka. Please, ũgĩ ũgĩ ugaga atĩrĩrĩ, thima thima ciugo cia kanua gaku, ndũkanahiũhe kũruma mũndũ na mwĩrĩ wake na maũthĩ make, tondũ hĩndĩ ciothe waruma mũndũ na ũndũ atangĩhota gũcenjia, mũndũ ũcio nĩ ũmũteithagia kwĩmena mũno na gũkũnyarara onawe na kũigua thĩinĩ wake ndekwenda ũhoro waku, na especially njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ mĩĩrĩ ya andũ nĩ ikara ĩgĩcenjagia, na kwanja mũno ya atumia manjia kũgĩa ciana. Gũkũigua mũtumia akiuga niĩ atũ ndakĩnuma na mwĩrĩ wakwa, anjĩraga nĩ norete ũru, anjĩraga itangĩhota kũhana kũrora atumia angĩ ũrĩa mekaga, nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩke atĩa? Ĩcoke ũrĩa yarĩ. Hananaga ta rĩu mũtumia wakwa ona ngĩgĩa ciana cigana, mwĩrĩ wake ndũcenjagia, aikahana o kairĩtu mwĩrĩ wake. Rĩu atumia matingĩhanana, kũrĩ ũgĩaga ihu rĩa mbere akaimba, mwĩrĩ ũkaneneha. Ũcio nĩwe mũtumia waku. Ona mũngĩhĩtania atĩa, please, ona angĩkorwo ũrenda mũtigane, iguĩra mũndũ tha ũramũruma nĩkĩ na mwĩrĩ wake na na ciugo na maũndũ macio no magie mũndũ psychologically, mamũthumbũre agĩe nginya na depression, tondũ na rĩngĩ ona akorwo atirĩ kĩmemia kĩu arerwo nĩguo kũrĩ. Ĩ. I arerwo ndiatĩ arerwo maheni arerwo nĩguo kũrĩ. Kwanja rĩu kĩu gĩtigũkĩmũnina mũno, tondũ nĩ arona Nĩ biũ arona biũ nĩguo mũndũ ũyũ ndahĩtĩtie, araria ũrĩa Ĩni. kũrĩ. Arabu ũcoke ũkore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwana rĩ, Nĩ arumagwo nĩ ciana na kaũndũ kau ũramwĩra. Yeah, that's true. Agĩcoka agĩkinya handũ anjia gũthoma na anjia kũmenya Ngai rĩ, akĩ overcome kĩ? Akĩ Ũhoro overcome ũcio. Trauma ĩyo na akĩyenda na akĩĩtĩkĩra. Agĩcoka akĩona we nĩ wamwenda, in fact ũkĩmũteithia kwĩyenda mũno. Rĩrĩa onire nĩ wamwenda ũguo ahana, na nĩ oka gwaku, ũndũ ũcio ũkĩmũkenia mũno. Nawe rĩu we the same same person nĩ woka kũmwĩra atĩ kũmũcokia harĩa harĩ ũndũ ũrĩa. So mũndũ ũcio nĩkĩ weka mũtũrĩre-inĩ wake? Kũmũcokia kũndũ kũraihu mũno mũno. So That is ndũkarime true. mũndũ na mwĩrĩ wake. Wanyita? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũndũ gũcokia kĩmenia rĩ. Tũtanathiĩ kĩu kĩngĩ, maybe nyongerere kaũndũ ĩ. Ngwĩciria ona tũkĩhikania ĩ, we need to consider atĩ mũtumia ũyũ wahikia ĩ, ahana ũguo ĩ, no gũke ũndũ acenjie. So ũkorwo to beauty tu ya kũguide atĩ woe mũndũ ũcio, because anything can happen. Ta ũrĩa wauga mũndũ nĩ agĩaga ciana, hormones cigakorwo cia react different. Na mũndũ ũcio ona athiĩ gym ihana atĩa, mũndũ ũcio mwĩrĩ nĩ warega gũcoka. Rĩu nĩ ũgũkĩmũte tondũ atĩ tondũ nĩ eka atĩ. Ndũkũmũte tondũ mũtumia ũcio nĩ waku. Na nĩ njiguaga ũru mũno, kwanja nĩ njiguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ makũruma na maũndũ macio, especially ma sexuality. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũru, ndũkaga wega, ndũrĩkagia wega mũndũ. Wanyita? Ta rĩu ũkona tondũ nĩ mwahĩtania na mũndũ, rĩngĩ nĩ mwahĩtania, ũkanjia kũmwĩra maũndũ macio, nĩ acenjetie, ona ndũkenaga, ndũ enjoyaga nake rĩrĩa mũrĩ gĩtanda-inĩ, ũgakĩmũruma na raini ĩyo. Maũndũ macio ti mega. Andũ nĩ matige maũndũ macio, please. Thima kanua gaku. Ĩ ndũrenda mũtigane? Mũtigĩtigane gĩa thayũ. Yeah, that's Mũtigĩtigane ciugo cia kũrumana. Nĩma nĩma. Why are you adding that? Nona? So andũ matigane na maũndũ macio. Reke mũndũ athiĩ na thayũ wake, na ũthiĩ na thayũ waku, akorwo no mũtigane. Na ũmenye Ngai na thũire ndigano. Koguo no mũgerie ũrĩa mũngĩhota mũikaranie wega. Na kũngĩkinya nĩ mwagĩtigana nĩguo kwarema biũ rĩ, to nginya athiĩ ũthiĩ na athiĩ na henwa. Atĩ ũngĩenda ndagũthiĩ na henwa, no nginya ndĩmũikie kiugo. Wachana na hiyo mambo. Nĩ tondũ maũndũ macio ti mega. Nĩ hega, nĩ hega, no tũthiĩte o Yes, wega. yes. O tũgĩthiaga na mbere, mwĩroreri witũ, ũkĩririkane gũ comment hau thĩ ũngĩenda twarĩrĩrie kĩ next time. No like video ĩyo, no subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. No tũthiĩte wega. Yes. No tũthiĩte wega. Na ũndũ ũrĩa ũngĩkĩmenia rĩ, nĩ ũhoro wa kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ tiga nĩ ciana tũtingĩrĩ hamwe. Tiga nĩ ciana tũtingĩrĩ. Tũtingĩrĩ hamwe. Ũndũ atĩrĩrĩ, ciana nĩ part ya kĩhiko? Aca. Ciana nĩ Nĩkĩ? part ya marriage. Eh? Ciana nĩ part ya family. Hebu tũcoke. Ciana ti part ya kĩhiko. Nĩkĩ? Tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa wendo. Ciana ciũkaga ciĩ kĩheo kĩa Ngai. Mwana ndarĩ hingo kwa part ya kĩhiko kĩanyu. Aca. Okay. Ona mũngĩhikania mwage ciana, kĩhiko kĩu nĩ complete. Okay, yeah, that's true. That's true. Kĩrĩa gĩtarĩ complete nĩ family. Family is not complete without children. But the marriage is It's complete, yeah. Na family rĩ, to nginya ĩkorwo na ciana cia gũciarirwo kũu. No ĩkorwo na adopted children. So you can still adopt a family. Wanyita? Na no ĩkorwo ĩ blended. So ndũkanagerie kwĩra mũndũ atĩ twĩ hamwe nĩ ũndũ wa ciana. Tondũ hĩndĩ ĩyo no anjie kuonia mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, we you are out of my life. Why then are we together? Oh, we are together because of children. Twĩ hamwe nĩ ũndũ wa ciana. Koguo na njĩra nguhĩ ũrĩa mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, kĩhiko gitũ nawe nĩ gĩathiri, Gĩathirire. nĩ gĩathirire. Koguo nĩ wamũhe green light ya gũthiĩ, na already nĩ wa declare, especially gĩkiuma he mũndũrũme rĩ, gĩkoragwo gĩkĩmaanisha atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩhenia atĩ nĩ tũhikanĩtie. Tũtirĩ hamwe, twatiganire tene. Nĩwanyita? Tondũ hĩndĩ ĩyo wakĩmwĩra tũrĩ hamwe nĩ ũndũ wa ciana, nĩkĩo ũramaanisha? Itigũkĩmaanisha we mũtirĩ hamwe. It's over. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũkanagerie kũruma mũndũ na mũciari wake. Kwanja ĩkiuma harĩ we wĩ mwendwa wake. Kũruma mũndũ na mũciari wake. Ta rĩu rĩngĩ mami ake twaria ũhoro wa ma. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ o wothe na kũu bara angĩũka, mũhithanie nake akũrume na mũciari waku ona ta muĩ. Kĩmani ona wĩ mũndũ mũhoreri nĩ ũgũkora Tũkũrũa. nĩ wakũnja. Ũmwĩra rĩu o ũrĩa waku ambe Yeah, that is ũtuĩke true. endonganyi. Mũkũrũa. Ũririkanage wĩ mũhonoku ũrĩkĩtie gũikia mũndũ ikomoni rĩa kiro 10. Nĩwona? Tondũ hatiũkaga wega. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mwendwa waku ũrĩa mũikaranĩtie nake. Na rĩngĩ ona ũracĩtie kwao kana akaracia kwanyu. Ona nĩ oĩ aciari aku, rĩu ũyũ ona ti mũgeni harĩ aciari aku. Ĩĩ. Agacoka akanjia kwaria mĩario ararehe mami wanyu kana baba wanyu thĩinĩ wa irumi ciake. Rĩu niĩ ndĩrenda gũgũteithia mwĩroreri ngwĩre maũndũ marĩa maninaga kĩhiko in a blink of an eye. Ũkaugaga ndarĩ mũhiku kana ndahikanĩtie. No no rĩu nĩ ng'ano ndwaria ũhoro wacio. Maũndũ marĩa marinaga the most beautiful marriages iria wanona na ũkonaga mũndũ atigĩtwo na memories ugaga ici nĩcio ciatũmire niĩ njigue ndingĩikara na kĩ Na mũndũ ũcio, yeah. Na ndĩmwĩre tondũ andũ monaga ta gũtigana arĩ kaũndũ kanini, hĩndĩ ĩrĩa mwatigana ciana nĩ ciumiaga. Ũria eroreri aya marerorera haha magũkwĩra mũndũ warerirwo nĩ mũciari ũmwe ũcio ũngĩ magĩtigana akwĩre he mathĩna mokanagia na kũrerwo nĩ mũciari ũmwe. Koguo gũtigana kwanyu na mũthuri waku kana mũtumia waku ti kwega tondũ nĩ gũkarehera ciana cianyu thĩna. So avoid ciugo iria ingĩtũma mũtigane na mũndũ waku ta icio cia kuma mũndũ na mũciari wake. Nĩwanyita? Ona in fact kaũndũ karĩa ũkoretwo ngiuga TikTok ũhoro wa rĩrĩ kwĩra mũndũ kaĩ mamu wanyu atakũrutĩte, kaĩ baba wanyu, baba wanyu atekaga maũndũ maya, kaĩ baba wanyu maũndũ macio mothe, baba wao na mamu wanyu nĩ maingĩrĩra kũu mũtindire na maũndũ manyu morie maũndũ marĩa mamwĩgiĩ. Ona icio no irumi. Ĩni, na irumi rĩu rĩ, ngũrie ngũrie mũtumia arĩ kũrio kaĩ mamu wanyu atakũrutĩte rĩ, na nĩ maũndũ megiĩ gĩtanda-inĩ rĩ, mamu wao arokĩra? Hatirĩ, hatirĩ, hatirĩ. Ona korwo no maũndũ mangĩ rĩ, they are not the same, hena nyina na hena we. Koguo rĩ, ndiri na mũndũ ũyũ tiga na mamu wao. Wanyita? So nĩ wega mũno kũmenyerera ũrĩa ũraria, ona kaba warĩrie mũndũ ũcio directly without referring to the parent. Ĩĩ. Ndikana tũkĩrĩ hamwe. Ndanyita, ndanyita. He kiugo kĩngĩ mũndũ gwĩtwo kĩmemia gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno, kwĩra mũndũ narĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩakũhikĩire, narĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩakũhikirie. Aha, aha. Ĩ, korwo nĩ ndoĩ ndingĩakĩte. Ndingĩakũhikĩire Ĩ, kana kana ndingĩakũhikirie. Yeah. Na especially kĩu mũno kiumaga harĩ arũme. Ĩ, ti tawe ndenda. Mũno mũno kiumaga harĩ arũme tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩwe woranagia ũranagia. Ageria kuonia atĩrĩrĩ, nĩ ndehĩngĩcire ngĩkũria we. Oh, yeah. Tondũ nĩwe ũranagia, nĩwe ũrauga kana nĩ tũrahika kana tũtirahika, nĩwe wĩna powers. Nĩwe wĩna power. Rĩu airĩtu nĩ aingĩ makoraga e hang'ing'i tu we etereire etereire na kĩmwana gĩkĩ kana nĩ gĩkwaria kana nĩ gĩkuga Ũkĩgucirie. kũhikania rĩ, mũirĩtu rĩ, naturally rĩ, ta rĩu ndamerire, ndĩramera gũkũ social media airĩtu, ndamwĩra mũtikoria arũme. Ĩ, nĩ gũkĩrĩ na ũhoro ũcio ũrakiugwo atĩ no ũrie mũndũrũme, no ũmũrie, tondũ onawe ũkĩrĩ na feelings. Ona kana nĩ akũhurio nĩ hũngũ ingĩ. Rĩu no atĩ no ũkĩmũrie, okay, atikĩ na watho wandĩkĩtwo atĩ ndũngĩmũria. No nĩ ũndũ wa security yaku na ya kĩhiko gĩaku rĩ, ona ndarakũria rĩ, tigana nake. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kĩhiko gĩtitongoragio nĩ mũtumia, gĩtongoragio nĩ mũndũrũme. Na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia kĩ? Rĩera-inĩ. Ndũngĩambĩrĩria ũndũ ũtangĩhota kũ sustain. Mũtumia no anjie kĩhiko, no ambĩrĩrie, no orie mũndũrũme, no anjie, no ndangĩhota gũ sustain kĩhiko. Kĩhiko gĩ sustainagwo nĩ mũndũrũme. Mũndũrũme mũndũrũme angĩrega wendo waku na arege gũtuĩka committed na responsible, ona mwendete atĩa, no ũrĩona nĩ akũnogia na mũgũtigana. No mũndũrũme angĩamua auge kĩhiko nĩ gĩkũrũgama, ona mũtumia angĩgũrũkia nĩ ahotaga kũmũcokera thĩinĩ tondũ wa wendo. Aya, aya, aya. Eh. Wanyita? Koguo tũtige kũrio. Ĩ, arũme nĩ matige kũrio. Arũme nĩ matige kũrio atakorirwo no gũthũgũnwo peke yake ũrenda. Tondũ ũngĩkorwo no gũthũgũnwo ndũre ti kĩhiko ũrenda nĩ gũthũgũnwo rĩ, ĩ gũtamburwo, no ũmũrie. No no tirauga atĩ nĩguo kwagĩrĩire. Ndĩramaanisha angĩkorwo nĩguo ũrenda. Eh? Angĩkorwo nĩguo ũrenda, no tirauga atĩ nĩguo kwagĩrĩire. Ĩ, ndĩrakũnyita. Matigagwĩkĩre ciugo kanua. Nĩguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndauga ũngĩkorwo no ũguo ũrenda rĩ, hĩndĩ ĩyo no ũkĩmũrie. No angĩkorwo nĩ kĩhiko ũrenda, kĩhiko, ndũkanorie mũndũrũme, reke athiĩ. Akorwo ndarakũria na ndarakwenda rĩ, ũcio mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩĩ. Ũcio mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo harĩa nguga atĩrĩrĩ, wakĩra mũndũ atĩ ti tawe ndendaga. In fact kũu nĩ kwĩyonania wĩ mũndũ mũritu, tondũ rĩrĩ, karũ wacagũrire mũtumia ũcio? Nĩwe. Ĩ, kana rĩngĩ onakorwo nĩ mũthuri, no wetĩkĩrie mũthuri ũcio, tiwe? So angĩkorwo nĩwe wacagũrire mũtumia ũcio rĩ, na nĩ wona rĩu ti mwega rĩ, nĩ kuga we you are a very bad choice maker. We ndũĩ gũtua matua maku, ndũĩ gũtua matua. Ĩ, wĩ kĩrimũ, wĩ mũritu, ndũĩ njega ĩrĩa onete yo. Ĩni, tondũ ũguo akĩhĩngĩcire rĩ, ndwakĩhĩngĩcire nĩ kũrita. So in fact ũkiuga ũguo nĩwe ũkoragwo ũkĩruma. Wĩ kĩrimũ kĩnene mũno. Ĩni, nĩwe ũkoragwo ũkĩruma atĩ kĩ kĩndĩ mũkĩigua atĩa, ndiũĩ gũcagũra mũtumia mwega. So ingiuga atĩrĩrĩ, matua macio watuire rĩ, ikara namo. Tondũ nĩwe watuire matua macio rĩ, live with the consequences of your decisions and your choices. Na coka ũkoraga ona mahĩtia matirĩ thĩinĩ wa mũtumia kana mũndũ ũyũ ũrerwo ti tawe ndendaga, onakorwo nĩ mũthuri, me thĩinĩ waku we ũrona ũguo. Nĩ ũregete kũ work on yourself nĩgetha ũcenjie, nĩgetha kĩhiko gĩtuĩke nĩ kĩarũgama. Ona ũcio twanyitana? Tũthiĩte wega mũno. Rĩu no ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie. Ngaririe mũno. Ah. No mena nawe ũraria maũndũ mega. Kwanja kĩndũ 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 kĩangenia mũno nĩ ũguo wauga ũhoro wa gũ propose. Ũtige okorwo wĩ mũirĩtu tiga gũtinda ũbuatĩte, okorwo boy nĩ ĩrakwenda nĩ ĩgũgwĩkĩra maũndũ mau mothe. No okorwo ndĩrakwenda atĩ uge nĩwe, in fact ona ũkoraga rĩrĩ, ta rĩu rĩmwe nĩ wĩroragĩra show gũkũ YouTube, ũkona mwacemanirie atĩa, ehe, nũ wa propose wa mbere. Ũngĩrwo ta rĩu we tuge for example we ũngĩrwo atĩ nĩ mũtumia wa propose rĩ, ũngĩigua atĩa? Uge mbere ya andũ. Ndũngĩtĩkĩra. Ah, ti wega. Tondũ ũraigua wĩ inferior. Ĩni. Utasikia ni kama ni wewe, ni kama ni wewe umeolewa. Kĩrĩma. Ona ti ka. Ni wewe. No nĩ ngwĩre. Ũngĩũrio nĩ mũhiki kana mũhiki we ũngĩũria mũndũrũme wĩharĩrie ona kũ provide marriage family ĩyo na marriage. We nĩ wa nĩ ũrĩtĩkaga ciara nene. Tondũ we ndarĩ na driving force. We nĩwe wanjũririe. Provide. Ndwagĩrĩirwo kũnjũria atĩ karĩ kĩ itarĩ na mbeca, karĩ kĩ itaratumia njuĩrĩ. We nĩwe wanjũririe, wendaga atĩa? Kotebangĩte. Niĩ kĩbaru nĩ ũgatumwo. Niĩ githĩ ndwanjũririe nduke mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjũria ũcoke ũke ũkũhe mawĩra magũkũroraga. Korĩ korwo nĩ woman. Ina make a lot of sense. Wanyita, korĩ korwo nĩ woman. Yeah, Reke yeah. mũndũrũme akũrie. Nĩgetha aga mbeca cia njuĩrĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, we nawe wakĩnjũragia mũndũ wa Ngai nawe. Kotebangĩte mũndũ. Narete mũndũ wa Ngai. Wanjũririe mani ũrehe haha ũguo ona. Ndaragire kaĩ gũkũ karĩ cia kahora. Nĩkĩ mani wakĩnjũririe bangĩte mũndũ wa Ngai. No ndũngĩmũria ũcoke ũmwĩre agũre irio. Yeah. Kĩu nĩkĩo ndonire kũruta hĩndĩ ĩyo. Andirikania andirikania ngĩendetie itanahikania ĩ, rĩu rĩmwe nĩ mũkĩaragia na mũtumia thutha wa kũmũhikia ũkamwĩra rĩu rĩu wetereire ngakũhikia rĩ, ũkaigua auga atĩrĩrĩ, niĩ ndakũhete mwaka ũcio okorwo ndũngĩanjũririe niĩ thiĩ nyambie maũndũ mangĩ, cause naona hauko serious. Sasa namuuliza, si ungeniuliza, si hata wewe unaweza niuliza. But haustahili ukiwa dem, haustahili kuuliza. Ah, nimeiget vizuri sana. Haifai. Tumaringo kidogo kwa mwanamke. Nzuri, nzuri. Kanyagia. Kanyagia historia. Ingekata kuuliza meza, meza hiyo kitu. Ah, nĩ hega, nĩ hega, nĩ hega. Tũkinyie hau. Tume tukinyie. Twambe tũkinyie hau, na nĩ ũkũheana rĩrĩ. Nĩ nyenda ũkaheana namba na ũkera andũ ũrĩa wĩkaga nĩgetha mũndũ agĩkorwo akĩenda gũka counseling kana arenda service ciaku akorwo agĩteithĩka. Mwĩrori wakwa ũngĩenda kũnginyĩra niĩ kũhĩtũkĩra thimũ directly no ũhũrĩre 0717 536 027. No ũngĩenda counseling no wandĩke SMS thĩinĩ wa WhatsApp kana ũhũre thimũ 0101 804 539. Na mũnyone haha YouTube-inĩ Ndegwa Steve GM, hena content nyingĩ mũkuona kũu Ndegwa Steve GM, na Facebook ndĩna Counselor Ndegwa Steve, kwĩna maũndũ maingĩ postaga kũu na nĩ magũgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku, thĩinĩ wa kĩhiko, thĩinĩ wa wendo na maũndũ mangĩ megiĩ mũtũrĩre. Amen. Ah, sawa sawa. Mwĩroreri witũ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ndagĩka icio ciothe, na Ngai wa muoyo akũrathime mũno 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 mũno. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ niĩ waku Kĩmemia wa Njũgũna, na ũngĩenda no ũnjĩte Mr. Chairman.